Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ gũtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. Mtu akiongea hiyo lugha ambaye anaongea hiyo lugha ajue ile kitu ambayo anafanya. Yeye anataka nchi hii iteketee. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga gũkĩrĩra President William Ruto kumana na mĩario yake mũthenya wa ira agĩũkĩrĩra rũhonge rwa igoti akiuga kũrĩ na ungumania mũnene ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩguo gũthararia tabarĩra cia thirikari. Mĩhang'o ya meharĩria ma gũcoka thukuru kiumia twerekeire kũnyita thing'a gũkũ aciari magĩteta kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma mabuku o ũndũ ũmwe na marĩhi ma bithi. Na tũingatwo rũgũrũ tũcoke tũkorwo gũkũ tume kata. Kĩangĩra nginya mamitũ maitinga makĩiya mĩgũnda itũ. Marenda kũnginya na tinga. Gĩcanjama gũtumũka itũũra-inĩ rĩa Gĩkumarĩ mwena wa Rũirũ thutha wa aikari kũhamũrithia itinga rĩrĩa rĩhetwo wĩra wa gwaka barabara itũũra-inĩ rĩu makiuga ĩno nĩ njama ya kũiya mĩgũnda yao. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithania na Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria, President William Ruto nĩ ang'etheirwo na njĩra nene nĩ a Kenya kũrũmĩrĩra mĩario yake ya gũũkĩrĩra rũhonge rwa magoti na kwĩhĩta atĩ ndagũtĩĩa watho wa igoti ũrĩa ũrũgamĩtie imwe cia tabarĩra cia thirikari. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte atĩ mĩario ya Ruto nĩ ya kuonania atĩ bũrũri ũrorete kũingĩra thĩinĩ wa wathani wa kũigi ũterwo, gũkũ nake mũcirithania mũnene Martha Koome akĩũria President kũheana ũira wa ungumania thĩinĩ wa magoti. Kĩmani wa Ngũnjiri nĩwe na riboti ĩno. Wakora wachache wameenda kotini wakakutana na wengine wakora huko kotini, ati wasimamishe waendelee kuiba pesa ya mambo ya afya. Hiyo mnataka tungojee hiyo maneno? Tuendelee na hii program ya universal health coverage? Mĩario ĩno ya President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua mũthenya wa ira kũrĩa aranĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ atĩ ndagũtĩĩa matua ma magoti marĩa mararũgamia tabarĩra ngũrani cia thirikari nĩ ĩtumũrĩte ũrugarĩ mũingĩ kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti na honge ngũrani na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte atĩ mĩario ya Ruto nĩ ya kuonania atĩ bũrũri ũrorete kũingĩra thĩinĩ wa wathani wa kũigio ũterwo. We want the judges not to hear cases against his policies, dismiss such cases, or always rule in his favor. In other words, Ruto wants to establish an absolute dictatorship. President Ruto araugire atĩ nĩ gũkoretwo na ungumania thĩinĩ wa rũhonge rwa magoti na atĩ kũrũgamio kwa mũbango wa igoti rĩa nyũmba hamwe na mũtaratara wa watho wa ũgima wa mwĩrĩ umanĩte na mwena wa mũng'ethanĩro na President arauga atĩ we ndagweterera mwerekero ũrĩa igoti rĩkũheana no Raila augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kũmakania gũkorwo atĩ arokĩrĩra magoti marĩa makindĩrire ũhotani wake. It is ridiculous to now hear the biggest political beneficiary of judicial decisions in Kenya's history now accuse the institution of sabotaging him. Ndeto ya mĩario ya President ĩronekana gũkorwo ĩrarakĩte rũhonge rwa magoti na ndũmĩrĩri yake ya kũheana mũrũgamo wa magoti wĩgiĩ ũhoro ũyũ mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwĩrũgamĩrĩire na atĩ maabithaa rũhonge-inĩ rũrũ magũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao hatarĩ na kũguoyohio na kana kwenderera mwena oro wothe. We appeal to the judiciary to stand firm in defense of the professionalism, independence, rule of law, and constitutionalism. Hamwe na ũguo Koome augĩte atĩ thirikari gũkorwo ĩkĩagarara matua ma igoti nĩ njĩra ya gũthararia mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rũrũ. The courts must be balanced, must not take sides, and must leave the government to do its constitutional duty. Ningĩ Koome nĩ orĩtie mũndũ wothe ũrĩ na ũira wa ungumania thĩinĩ wa rũhonge rwa magoti aumbũranie ithenya-inĩ rĩa kwarĩria mũingĩ-inĩ. Our judiciary is imperfect. It has corrupt elements. But Ruto cannot convince us that the judiciary is more corrupt than the executive branch of the government. Ngwatanĩro ya mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ ĩheanĩte mũkana wa gũkarũrũngana kiumia gĩũkĩte nĩguo kũmenereria mĩario ya president. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Eric Theuri akiuga atĩ ĩno nĩ mĩario ĩromba mũthingi wa wathani mũru gũkũ bũrũri-inĩ. Current level of political and personal attacks on the judiciary by Mr. Ruto is therefore completely unacceptable. Ruto has crossed the line and we will not allow it. Raila augĩte atĩ wĩyathi wa honge kĩũmbe ũkoretwo ũgĩtharario rungu rwa wathani wa President William Ruto, akĩheana mũhiano na mbunge ĩrĩa augĩte atĩ ĩkoretwo ĩkĩhetũkia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩratwarana na wendi wa Kenya Kwanza, no ningĩ akaheana mũkana mũhiũ wa atĩ bũrũri ndũkwĩrorera maya magĩthiĩ na mbere. I wish to remind Mr. Ruto that in another era not too long ago, we stopped a dictatorship that was more entrenched both locally and abroad. We will stop Mr. Ruto too. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ andĩkĩire honge itiganĩte arĩ nĩ hamwe na EACC marũa akĩenda ciambĩke ũthuthuria wa ngirimiti ya ũgũri wa maguta ĩrĩa yekĩranĩirwo gatagatĩ ga thirikari ya Kenya Kwanza na mabũrũri ma Kĩarabu. Kũringana na wakiri wake Paul Mwangi, Raila augĩte nĩ kĩeha kuona gũtirĩ ikinya honge ici cioete kuma rĩrĩa anĩrĩire kũrĩ na ngukumio ngirimiti-inĩ ĩno makĩria ma mweri ũmwe mũhĩtũku. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ andĩkĩire honge itiganĩte cia thirikari marũa arĩ na hamwe na kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC, wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari na rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA ciambĩke ũthuthuria wa kandarathi ya ũgũri wa maguta ĩrĩa yekĩranĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na bũrũri wa Saudi Arabia, agĩthing'ĩrĩria kandarathi ĩno nĩ ungumania mũtheri. Hapo katikati hapa kuna hii panya ambayo inakula hapo katikati, hiyo ndio inasukumwa kwa wananchi hapa na kwa kila lita ambayo unanunua kuna shilingi 30 ambayo imewekwa zaidi juu yake, na hiyo inakuliwa na hawa watu katikati hao. Ndio tumeambia Bwana Ruto, utuambie sisi hawa watu ni kina nani, na kwa hiyo unawajua wewe ndio uliwaweka pale. Kũgerera wakiri wake Paul Mwangi, Odinga augĩte thirikari ĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni cia thirikari cia mabũrũri ma Kĩarabu handũ ha thirikari cio nyene ta ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩrĩra mũingĩ. This is the clearest indication of state capture and complete takeover by cartels. The cartels speak for the government and the government speaks for the cartels. Odinga nĩ ongereire kuga nĩ kĩeha kuona gũtirĩ ikinya honge ici itacũkĩtie gũthuthuria ndeto ĩno ona thengia wa gũkorwo amĩanĩrĩire mweri ũmwe na nuthu mũhĩtũku. Rĩu akiuga kũringana na gatiba ya bũrũri honge ici irĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra indo cia mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio. Marũa maya nĩ mathiĩte na mbere kuga ona thengia ya gũkorwo thirikari yeranĩire kandarathi ĩno nĩ ĩkũgacĩrithia ciringi ya Kenya ĩgĩkũranio na dola ya Amerika, ciringi ya Kenya ĩthiĩte na mbere na kũhotoma ona makĩria na ũguo gũtirĩ baita ĩreheire bũrũri. Ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli. Hiyo transaction tumefanya imesort out mambo matatu. Ya kwanza imesort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta. Odinga atumũrire ndeto ciĩgiĩ kandarathi ĩno mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa augire kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrathũkũma cia werere kũgerera ngirimiti ĩno gũkũ na Akenya makĩhatĩrĩrĩka nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta. Kumana na ũũ, Odinga augĩte rĩu bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũũrwo nĩ mbeca iria ũthũkũmaga kuma kũrĩ mabũrũri marĩa magũraga maguta na kũgereria gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wahota kũhotomia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie mũigana wa ciringi birioni 31.34 irĩ cia meharĩria ma kũhingũrwo gwa thukuru tamu ya mbere ya mwaka ũyũ. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ birioni 4.74 ikũhũthĩka mathomo-inĩ matarĩ marĩhi ma thukuru cia mũthingi, nacio birioni 7.60 Ihũthĩke mathomo-inĩ ma JSS, nacio birioni 2.80 cia igeranio cia tamu ya mbere na ciringi birioni 16.20 ihũthĩke gũkinyanĩria mathomo ma secondary matarĩ marĩhi. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na waciari matetete kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma mabuku o ũndũ ũmwe na marĩhi ma bithi, aingĩ ao makiuga matirĩ na ũhoti wa kũgũra indo ciothe iria irabatarania thukuru-inĩ. Mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna na riboti makĩria. Kiumia tũrorete nĩguo mĩhang'o ya gũcokereria mathomo kũrĩ arutwo ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria, na meharĩrĩria ma kũgũra indo iria arutwo marabatara nĩ yambĩrĩirie. Matuka-inĩ maingĩ ma wendia wa mabuku hamwe na uniform, aciari monekete kwĩyumĩria kũgũra indo itiganĩte iria arutwo magũkorwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa tamu ya mbere ya mwaka wa 2024. Hawajaingia vile tulikuwa tunatarajia, so we are hoping for the best. Pengine bado wanajipanga. Ona kũrĩ ũguo, aciari nĩ makaĩte kwambatĩra kwa mathogora ma mabuku hamwe na marĩhi ma igũrũ ma bithi. Amwe a arĩa twaranĩirie nao makiuga matirĩ na ũhoti wa kũgũra indo ciothe iria arutwo marabatara. Ona ingĩ nĩguo mararigwo megwĩka atĩa, ona no ũrĩa matangĩoya mĩkanda meite tondũ kwĩna mathĩna. O ũrĩa kwahotekekana, as soon as possible, nĩ tũrarĩrĩra thirikari ĩrekererie mbeca icio. Mabuku kwanja marauma ta kĩongo kĩa mbathi. Twathire kũmĩnyuba twĩna iratũ na rĩu tũtirĩ nĩ mĩang'o kwetha kwetha ũndũ tũngĩka ciana ithome, ciana ciĩke. Wakorwo nĩ mbeca ĩrekererie in time cia bursary na maũndũ mangĩ meke kũ make sure atĩ mwana na gũtirĩ mwana ategũcoka cukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Mwena-inĩ wao, endia a mabuku maugĩte ona thengia wa gũkorwo marĩ na mabuku mothe marĩa arutwo marabatara, ti aciari aingĩ marĩ na ũhoti wa kũgũra, na namba nene ĩragũra o mabuku manini tu. Turnout for customers, parents are very low compared to other years that we have been doing business. We attribute this to a few things. One, the times are hard, and secondly, the introduction of fees or the increment of fees. We are hoping for the best, maybe kifikia a day to the opening, pengine watatokezelea. Hamwe na ũguo, aciari maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari makĩenda ĩmũrĩke werũ ngarama ya mũtũrĩre, kuona gĩkĩ no kĩmwe gĩa itũmi iria iracũngĩrĩria thogora wa indo cia mahũthĩro kwambatĩra, kũrĩa ningĩ morĩtie thirikari kwaũra mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo ciande-inĩ cia aciari na njĩra ya kũnyihanyihia marĩhi ma bithi. Wanatuambia kuna juhudi wanafanya, lakini tungependa kuwasihi tu wajaribu at least waharakishe mambo kidogo, ili nasi pia kama wazazi tuweze kusomesha watoto. Rĩrĩ thukuru itanyĩtwo gũcokereria kiumia tũrorete, aciari mathiĩte na mbere na gũkaya thogora wa igũrũ wa mabuku, namba nene ĩkiuga ndĩrĩ na ũhoti wa kũgũra mamwe ma mabuku marĩa marendekana thukuru-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie twambe tũgĩikĩrie oro hanini, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Happy New Year, out with the old, in with the new. My name is Azia Nasenya, also known as Cecilia from Pink Ladies. Red Brenda, and I'm playing the role of Stephanie. Pascal Tukudi, and I play Charles on Pink Ladies. And I want to wish you the very best this year. May this new year bring you new opportunities, new goals, Fanaka, Baraka, new success, and may all your dreams come true. And I wish you all the best in 2024. I do pray that this year all your dreams manifest. Happy New Year. A happy New Year. Tunawapenda nyote. Keep it locked on Pink Ladies. Continue checking Pink Ladies on Star Times. Have an amazing 2024. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10000 nginyagia 300000 ndagĩka ĩno ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra mpesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1000 tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10000 nginyagia 300000 mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Gwatinda gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Gĩkumarĩ mwena wa Ruiru thutha wa aikari kũhamũrithia itinga rĩrĩa rĩhetwo wĩra wa gwaka barabara itũũra-inĩ rĩu makiuga ĩno nĩ njama ya kũiya mĩgũnda yao. Mũgũnda ũcio wa Juja Farm Block 4 ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka aikari na andũ matoĩkaine arĩa maugĩte makoretwo na njama ya gwĩtemera mĩgũnda yao ĩrĩa magũrire mĩaka kĩhĩri mĩhĩtũku. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u nĩagũcerete itũũra-inĩ rĩrĩ na atũharĩria riboti ĩno. Nĩ gĩcanjama gatagatĩ ga aikari a itũũra rĩa Gĩkumari makĩenda kũmundia mwaki itinga rĩrĩ gũtemaga bara cia-inĩ ciao magĩkũa nĩ njama ya kũmatunyũkithia mĩgũnda yao ĩrĩa maugĩte magũrire mĩaka kĩhĩri mĩthiru. Thutha wa kũhũrwo na mahiga nyuguto, ndereba wa itinga rĩrĩ acokire kũrĩkũrithia na thibindi nene nĩguo kũrĩra ũgwati. Amwe aikari nĩ mekwĩhĩtĩte yũrage ĩkĩaga njama ya kũmatunyũkithia mĩgũnda yao gũkũ ndĩgũkinyanĩra. Maabitha atatũ a borithi arĩa megwĩthaĩte na mĩcinga makĩgitĩra waki wa bara ĩno macokire gũkĩrio hinya nĩ mũingĩ na gwĩthara. Aikari makiuga Karotho wa Mbiri matikwagagio rĩngĩ ngucanio-inĩ ĩrĩa makoretwo nayo na mũndũ ũtoĩkaine na ũrĩa ũkoretwo akiuga mĩgũnda ya aikari ĩrĩa nĩ ya makiri ma ĩka nĩ yake. Kĩrĩa gĩatũrakaria nĩ andũ aya maroka gũtwĩra mĩgũnda nĩ yao na gũkũ ndirĩ ndaigua mĩgũnda ĩ ya mũndũ. Acio marokire rĩ maraumire kũ? Na rĩ ũcio nginya atareyumĩria rĩ aumĩte kũ? Mũgũnda ũyũ wa Juja Block 4 wakĩtwo mĩciĩ, mathukuru, kanitha na biacara ingĩ. Aikari magĩteta nĩ ikinya rĩa andũ matoĩkaine gũkorwo magĩtema barabara mwena ũyũ, makiuga barabara iratemwo cia-inĩ ciao mategũkuruhanio, magĩkũa kwĩna njama hithe ya kũmatunyũkithia mĩgũnda ĩno. Matongoretio nĩ Anastasia Nyambura ũrĩa ũkoretwo arĩ mwĩthari ngũĩ kwa mĩaka kĩrũndo, aikari aya morĩtie thirikari kwaga gũkira ngucanio ya mũgũnda ũyũ ĩtanatherema, makiuga matiĩharĩirie kũhamũrithio amu matiũĩ mũciĩ kũngĩ tiga itũũra-inĩ rĩa Gĩkumari. Ndokire gũkũ o tu nĩguo ndokire na mwana ũrĩa ndagĩire haha haha nyũmba-inĩ ĩno nĩ mwana ũmwe na rĩu mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tũrokire tũrerwo nĩ DCC atĩ nĩ tũrahama mĩgũnda ĩno nĩ yene atĩ mũgũnda ũyũ wĩna mwene na nĩ mwene ũrĩa tũtoĩ arabu tũgatuĩka atĩ nginya kwĩna mũthũngũ wa mĩaka 95 na mũthũngũ ũcio tũtireheirwo tũtoĩ nĩ ũrĩkũ. Ona mũnene wa gũkũ gwitũ rĩ arerirwo ndakarie tondũ ona ũrĩa araugire mĩgũnda ĩno nĩ yake rĩ araugire ndegũtambũra thirikari na ndegũtambũra magoti koguo rĩ nĩ kuga atĩa mĩgũnda ĩno itũ nĩ mĩthiu na tũtigwĩtĩkĩra ĩthiĩ. Aikari marauga mena taitũ cia mĩgũnda yao Iria maheirwo kuma wabici-inĩ cia thirikari rĩu makĩenda thirikari ĩmahe ũtheri wa mũgũnda ũyũ kuona nĩ marũmĩrĩire njĩra ciothe cia ũgũri wa mĩgũnda matanegwatĩra cia ici. Ekita agĩtũgĩra taitũ ici Kiambu agĩtũrehera harĩa wabici ithuĩ twacioire harĩa wabici iria original. Rĩu tũrenda mwene gĩikaro gĩkĩ rĩ, ũcio ũraiga mĩgũnda ĩno nĩ yake rĩ, oke haha tũmuone na maitho nĩgetha atwĩre mũgũnda ũyũ nĩ wake atĩa. Aikari a itũũra rĩa Gĩkumari rĩu maugĩte matigũtigithia mbara ya kũhĩtana na tũrĩa nĩme tũrĩa maugĩte twĩhandĩte kũmatunyũkithia thigino ya mĩgũnda yao. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩkumari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthiĩ kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa athuri a kĩama kĩa Nyagindi rĩrĩrĩ marĩ ngwatanĩro na athuri a Mwea rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩkinyanĩrie ũgai wa mũgũnda wa ĩka 54,000 wa Mwea Settlement Scheme na ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda rĩa mĩaka 50. Matongoretio nĩ aikarĩri turwa ao nĩo Andrew Ireri na Silas Mwaniki. Athuri aya maugĩte kwaga kũgaywo kwa mũgũnda ũyũ gũgũthiĩ o na mbere na gũthararia thayũ kuona andũ arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ ũyũ magũthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra. Nĩ kundi cia athuri a Mwea na arĩa a kĩama kĩa Nyangindiririri macemanĩtie nĩguo gũka na mĩtaratara ĩrĩa ĩkavotithia ũgai wa mũgũnda wa Mwea wa eka 54,000 gũcokerwo Cerũ na njĩra ĩna waragania kũringana na mendekithia ma ndũrĩrĩ iria ibatiĩ kũgaĩrwo mũgũnda ũcio. Makauria thirikari ya kaunti ĩtongoretio nĩ ngavana Cecily Mbarire na wabici ya county commissioner wa Embu gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩkareta vamwe ikundi cia athuri nĩguo kũthikĩrĩria mathĩna marĩa magũmerete ũgai wa navau mbere na ũndũ ũmwe na kũthikĩrĩria mawoni ma mĩena yonthe na wĩigananĩrĩrĩku nĩguo gwĩtĩkanĩria ũrĩa ũgai wa mũgũnda ũcio ũrĩa ũgakorwo ũgĩkĩka rita rĩa kana ũkũthiĩ na mbere. Tunaomba Her Excellency the Governor na County Commissioner wetu waketi kwa haraka watengeneze akamati ile inaitwa Dispute Conflict Resolution na ianze kazi mara moja, maana tuna hakika tungetaka kuona amani inaendelea, na kama hiyo dunia itagawa irudiwe, ni haki yetu. We are appealing kila mtu apate haki yake huko. Ugai uria wagaire Mwea ndwarumirira mutaratara na nikio thina cikukinyagia umuthi. Na riu turaugire atiriri, undu wa mbere twambe twaranirie mundu na mundu uria wingi twi thiini wa Embu County, twambe tumenyane no tutigatuike ni kumenyana kuria kwari na kithumbu agicoka akithie gwika maundu ke mwenyewe. Nĩ tondũ igoti rĩa mĩgũnda rĩa Embu mwaka wa 2020 nĩ rĩatecanĩrie taitũ 9232 iria ciaumanĩte na ũgai wa mwaka wa 2016 ũrĩa wekĩtwo nĩ rũhonge rwa mĩgũnda na thirikari ya kaunti ya Embu kavinda kau na kwamũrithwo ũcokerwo rĩngĩ makauga kwĩna bata wa wamũri ũcio gũtiwa nĩ mũndũ wa wonthe na ũritũ mũnene. Nĩ twenda rita rĩrĩ tondũ rita rĩa kana rĩu ngome mekare thĩ mecirie wega matiĩcirĩtie ngĩmera nĩ ciamani ngome matiĩcirĩtie tondũ marauga mavirwe mĩgũnda yao na security na barĩa turĩte ndavirwa na njĩra ya security. Makongerera maita athuri nĩ magũkorwo magĩtabania mĩcemanio ya thayũ nĩguo kũmarĩria andũ gũkũ makĩandĩkagithia mũingĩ wanaguo ũvewa mweke wa kũvecana mawoni mao. Andũ wenyewe mekare thĩ tondũ mũgũnda nĩ wao mabote gũtatua matatizo mama na thayũ ĩrĩa tũracaria tũrauga thĩinĩ wa declaration cietu mbere tumenyane tondu tutamenyanite gutikorwo kwina thayu. Woguo nĩ maũrĩtie mbunge ya Embu kwarĩrĩria mendekithia mau gũkũ makĩũria ateti matikĩingĩrie ũteti ũgairia ũrĩa ũgakorwo ũgĩkĩka. Embu does not belong only to Mberians. Everybody in Embu has got a place to stay. Kwa hivyo tunaomba engineer awache kukimbia hiyo mbio yake ya haraka ya kugawanya dunia, aungane na wale wengine tuonekane tunaenda pamoja. Vandore va Kameme TV na kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Andũ mũgwanja nĩ maraikirio ngono hwaĩ wa ira makĩendia njohi cia ibango mwena wa Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩratongoragio nĩ sub county commander Njirũ Lucas Ogoya. Kũringana na Ogoya harĩ andũ aya mũgwanja ũmwe wao nĩ mwendia mũnene wa njohi cia ibango Isaiah Mwangi. Oho Ogoya nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ arĩa angĩ marathondeka kana kwendia njohi ici akiuga thikũ ciao nĩ ndare. we've conducted an operation. And we've conducted an operation to net all the illicit brews within Kayole. So I sent out my police officers who went round and managed to net and collect all these illicit brews in cartons you are seeing. Most of these alcoholic brews are not genuine, in the sense that when you check even the packaging from just the physical look, you will see that they are not sealed in the right manner. At the same time, the sealings, the serial numbers, oh, most of them seem to resemble, showing that there is something wrong with them. So it appears they are serving citizens with the dangerous brews that can affect their health. So we have been out always to try and net all such a kind of illicit brews so that our people are not harmed by these bad drinks. At the same time, today in our operations, we've managed to arrest the person who brings and is said to be manufacturing this bad brew. Is currently with us in custody, and he will appear before court tomorrow to answer into the charges of having brought into market these illicit drinks. Ĩyo riboti nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania onawe rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũgaikwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte, nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra, gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi twina kothi cia diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari ndũgathinĩke nĩ gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twina arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩ twethagĩra arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia KNEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waruingi Meru Road kũrigania na ACK St John. No tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0732 896 788 kana 0722 954 039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Baadaye Ataenda kucheza nje na hii baridi yote eh? Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Oh yes, matabarĩra ya magerio ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi nĩ wa rũrĩrĩ mũthĩ mũthenya wa Wednesday ya tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2024. Happy New Year, mwaka mwerũ, by the way, tunambere kwa enjoy wega mwaka mwerũ wa 2024. Yes, na thĩinĩ wa tabarĩra ya Wednesday ya magerio, tukina mbeca Wednesday ya mbere ya mwaka, by the way, ciringi 500,000 kũrĩ andũ erĩ, jackpot nĩwe, by the way, tunayo, by the way, ka ciringi 300,000 kũrĩ na kũrĩ andũ atatũ matigarĩte, na shopping ya ciringi 10,000, by the way. Kĩmami ũragerio wega mweri wa Januari ũgĩe ciringi yaku ĩbange nayo ũgĩka shopping gũtirika nginya mweri wa February. Yes, thĩinĩ wa paybill number ya 13 71 71 13 71 71 account.